Riboti cia gĩkuũ kĩa MCA wa itũra rĩa Huruma mũciĩ wa Eldoret Peter Chomba ikiroka kunyagio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na watongoria arĩa mararĩ a hakuhĩ nake makĩria kuma bunge-inĩ ya kaunti ya Uasin Gishu moerera na ndũmĩrĩri cia kũmũcakaya. Kimoja iliyopita Chomba alianguka kule bafu nafikiri akioga na amekuwa akienda hospitali kila siku. Kuanzia siku hiyo amekuwa akihudumiwa na madaktari. Hatujui aswa ni wapi kulipatikana na shida kwa sababu jana aliongea na watu wengi sana. Let us wait for the official results to be released after the postmortem, and we call upon the social media to restrain themselves from making conclusions that are wild. Kuhitukira rurenda rwa kinyanĩria rwa Twitter, munini wa President William Ruto akimuririkana ta mundu uraihuirwo ni ucamba mito-ini ya utongoria uria arehokeirwo ni aikari a ward yake undu umwe na aikari a kaunti ya Uasin Gishu. Ciĩgĩmainie na maũndũ megiĩ bũrũri, Chomba ndaratigagwo na thutha na nĩaronekanaga ndereti-inĩ irahutia mwĩgariũrĩre wa ũteti wa bũrũri, kuona ona nĩahotire kuha aikia a kura ward-inĩ ya Huruma kaunti ya Uasin Gishu na makĩmũthura ta mũtongoria wa mũmwe kuma rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ gĩcigo-inĩ kĩu kwambĩrĩria ithurano cia mwaka wa 2013. Kura itapigwa ya uoga, mutikenderio guoya. Kura ni roho yako. Arerikana ona nĩaratambũrĩkanĩte gũkorwo mũraini-inĩ wa mbere harĩ kũhũranĩra ihoto cia endia mĩarĩro taũni-inĩ ya Eldoret arĩa manang'ethanĩra na thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu. He is the second longest serving member because he was elected in 2007 and 2013 he was elected in URP, and 2017 again he was re-elected in the Jubilee ticket. If you could not know, you may think that Chomba was the leader of minority because he was talking without fear of any contradiction. And he was also somebody who articulated issues that affected the wider county government. Na mpaka za kikabila na nini hakuwa nayo kwa sababu tulikuwa tukishirikiana akiongoza ward ambaye iko na makabila zote za Kenya. MCA Chomba aragũthũkirio thibitarĩ thutha wa kũgũmĩrwo nĩ mathĩna ma kũhuhia na aramũkĩrwo ward-inĩ ya ICU kũrĩa akuĩte agĩtangĩkĩrwo ũtongoria wa bunge no kĩambĩrĩria mĩbango ya mathiko make. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamu.